Thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta University KU nĩkuo ndagĩtarĩ Patrick Amoth ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ arugũrĩtie kampeni ya mweri ũmwe ya kũmenyithia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mũrimũ wa cancer kũrĩ ciana, akiuga bũrũri wa Kenya ũrandĩkithia ciana 3,000 o mwaka iria ciĩna cancer. These young warriors are not only battling a disease but also showing us that what true courage is. In Kenya, childhood cancer has been on the rise with more than 3,000 cases reported every year. It is unfortunate to know that the likelihood of surviving a diagnosis of childhood cancer depends on the country in which a child lives. Thibitarĩ ũyũ wa KU ũtungatĩire ciana 50 iria ciĩna mũrimũ wa cancer thĩinĩ wa mwaka ũmwe mũhetũku. Aciari a ciana iria ciĩna cancer magĩtarĩria ũrĩa mahetũkĩraga ihinda iritũ. Na kwa wale wazazi ambao wako na watoto, I just want to encourage you. Mungu asimame na nyinyi. Ukiona mtoto wako na dalili yoyote, please ona daktari. Hata kama ujui, ona tu daktari. Atakuambia na atakuelekeza nini cha kufanya. I was diagnosed with ovarian cancer in January, and I started chemotherapy then. It's been a tough journey, but I can now proudly say that I'm cancer free. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ ũtongoretio nĩ Professor Olive Mugenda ukiuga nĩ wĩhotorete kũrũa na kũhotana mbara ya cancer kũrĩ ciana na andũ agima. The early detection in our PET scan results, we are seeing a lot of stage 3 and stage 4. I hope in a few years DG will start seeing either no cancer or stage 1 and 2 where the outcomes are high. And that can only come about if we really start a program, a serious program where we are telling people to come and be checked. Unfortunately, for many children in our country, diagnosis comes late. Kenya nĩ morĩtio gũthiaga thibitarĩ gũcekwo mũrimũ wa cancer na nĩgetha arĩa manyitĩkana naguo makahota kũrigitwo hatarĩ na ũritũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta University na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.